ati andu a kawaida na cianda mwimenyerere murimu uyu nduthirite muona ta turacoka cokete thi ni guthimwo gutararikitie guthimwo andu guthio matura na riu kwanjia guthio matura ni mukwanjia kuona andu makiingiha na riu ni tukumuria na gitio kinene muno mwitikire kurumirira watho wa thirikari wa guikara micii na nigetha tuhote kunina murimu uyu. Nĩ cibũ wa itũra rĩa Cianda akĩanĩrĩra matũra-inĩ gũkũ agĩtara mũingĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19. Ciana ciothe cia gĩcagi gĩkĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũikara mĩciĩ tondũ tũtirahingire thukuru nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, tũrahingire cukuru nĩgetha tũrigĩrĩrie ciana iria cirauma mĩciĩ gũka kũgwatanĩria cukuru, no mũngĩtĩkĩra cikare mĩciĩ na cikare ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, mũrimũ ũcio no ũthire na ihenya. Tũngĩtĩkĩra kũigua ũrĩa thirikari ĩraikara ĩgĩtwĩraga o mũthenya maũndũ maya no gũthira mangĩthira naguo bũrũri wagĩre tũcoke ikonomi ritũ rĩanjie gũkĩra, no mwanjie ihinda rĩrĩ kĩũmbe nĩ gwĩthũkĩria mũgwĩthũkĩria, gĩtĩkĩrai tu kũigua ũrĩa thirikari ĩrauga. Ũũ nĩ thutha wa mũingĩ gũteanĩria mawatho na andũ magacoka mawĩra-inĩ mao ta kawaida mategwĩkĩrĩra watho, mĩkana na mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari ya gwĩthemana na mũrimũ wa COVID-19. Tũkĩenda kũgeithania na maũndũ ta mau ũguo, no nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya atĩ mĩtugo ĩmwe ta ĩyo nĩngĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgatũhinyĩrĩria kana ĩgatũtwarĩrĩra mathĩna-inĩ mangĩ, koguo nĩ wega tuthikĩrĩrie ũrĩa thirikari ĩratwĩra. Matũra-inĩ ũgĩtũngana na mũingĩ ũtarĩ na masks, nacio ciana ciumĩrĩte barabara-inĩ itegũthingatithia mawatho, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte MCA wa gũkũ kwĩyumĩria na kwanjĩrĩria kũmarĩria. Thirikari ĩrĩa nene no yoe makinya mangĩ tondũ nĩ tũronire ta rĩu president akiuga angĩkorwo andũ matikũrũmĩrĩra ũrĩa thirikari ĩrauga nĩ mekuoya makinya mangĩ manenanene ta kũhinga nginya matũra mamwe andũ matige kuma, na tũtingĩenda ikinya rĩkinya hau ũguo. Tũkwenda andũ mathikĩrĩrie na marũmĩrĩre mawatho ma thirikari nĩguo matikahingĩrwo matũra-inĩ mao. Rĩu kambĩini ĩno yanjĩtie werũ na maĩ ma gwĩthamba moko magĩcokio macemanĩrio-inĩ ma barabara, mũingĩ ũkĩũrio kwaga gwĩkĩra itherũ harĩ kũgacĩrithia mĩtaratara ya gwĩthema na mũrimũ ũyũ. Nĩ kũhũthia marahũthia maũndũ maya na ũndũ ũyũ ndũramamakia mũno tondũ maraiga gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Rĩu nĩ kũhũthĩrĩria watho wa thirikari, no ũrĩa ingĩenda kũmera rĩ, nĩ tũtĩye watho wa thirikari na tũigue ũrĩa thirikari ĩrauga. Ũũ ũkĩte thutha wa thirikari kũgerera kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuga thirikari ya gwĩkĩra mawatho mangĩ merũ na gũthingatithia mawatho, kuona namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ ĩthiĩte na mbere kwambatĩra bũrũri-inĩ. Kuma kawaida Cianda kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.